Kaunti ya Kiambu, kaunti namba 22 ina aikari milioni 2.4 na kuringana na commission ya ithurano bururi-ini kwina makiria ma aikia kura milioni 1 na thiini wa icigo ciothe cia ubunge 12 kwina maundu andu a kaunti no makenereire makiuga thirikari ya kaunti ni irutite wira na oho no tuthiururukite thiini wa matura matiganite magithia na mbere kwiyaria makiuragia tongoria ria twina o muthenya wa umuthi ciũria ciegie maundu maria mangienda mahingirio no niguo maugite gabogo kiuria kiingira kumuria ri haria tutigeire ri ari wira-ini ri kanoka ne ututhie ne gututwarithia na mbere muno to ni igwite ne utwaithiria license cia motorbike na ne umire atwaitheirie ngira kuria wa Jango acagurwo ri mathibitari maitu matire na ndawa no ndagitari mekwe tuthia tukandikirwo ndawa tugathie kugura mabarabara maitu ri twina thina muno to turagerera ndaka-ini ni ati angitwikira iguru ria mabarabara maitu angitwikira atia matawa maitu maingi ri matirona tucia twitu tuingi muno twina nduma ni njona ni mathiete itura riu ria Theta Juja ona magithia matura maria mangi mothe mambe maikie maitho kundu kuu na matwire uria mekwenda gwikira area in particular Theta ndiroiga Theta tondu kundu kuu gutire barabara gutire ki na andu acio mena thina munene muno wa matagi tondu ni arenda kuingira gavanari bara ino itu ni thuku muno tondu andu ni maraguthira harironi muno ni kwaga bridge anona andu ria marakira ukugacoka speed tukoragwo na after 1 week no mwaka kwa he mundu gutheirwo handu hariku riu ndiamuria atiriri angihata gututhondekera bridge atia kaunti iria ithiete na mbere ni turona ni ikoragwo na continuity wa governors no Kiambu twina governor wa gatatu micenjerie no ya governor ri marona igututeithia atia o tondu twagikorwo ni turikicenjagia o githurano